GACHATHI wa THUO na ũrĩa warĩ mũini wa nyĩmbo cia mũgithi hau kabere na thutha ũyũ agĩkorwo akĩhonoka na gũkorwo akĩina nyĩmbo cia gũtwara andũ matũ-inĩ, mũthenya wa ũmũthĩ nĩarĩkĩtie kumbũra atĩ nĩegũkorwo agĩcokerera nyĩmbo cia mũgithi. GACHATHI augĩte nĩarĩkoragwo agĩ perform irabu-inĩ, kuona hau kabere nĩarakoretwo atigĩte kũina irabu-inĩ kuona aratungatagĩra mwathani. GACHATHI wa THUO mwaka mũthiru nĩakorirwo akiumbũra nĩaragerera maũndũ maritũ mũno kuma hĩndĩ ĩrĩa atigire wĩini wake wa nyĩmbo cia mũgithi, kuona mawĩra nĩmakorirwo makĩnyiha na marĩa moneka mũcara ũgagĩkorwo wĩ thĩ. Rĩu akenya nĩmatũgĩirie GACHATHI na njĩra nene na magagĩkorwo makĩmũ welcome back, kũrĩa mamũnyitĩrĩire na makauga nĩarĩkĩtie gwĩka mathabu make wega, kuona wĩra nĩ wĩra na bata nĩũkorwo na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. GACHATHI wa THUO nĩakoretwo akĩũrio nĩ mafans akorwo agĩtĩkĩra gũcoka mũgithi-inĩ, kuona wĩra ũcio nĩguo wamũrĩhagĩra bills hau kabere, no kuma hĩndĩ ĩrĩa akorirwo akĩũtiga nĩtũronire mwaka mũthiru akiuga atĩ nginya nĩaratahwo indo ciake. GACHATHI mũthenya wa ũmũthĩ andĩkire na kuga "We are back to all my fans and Mugithi family, hii form ya kufunga Januari, najua mmeitegea sana", na agagĩkorwo akĩgweta irabu iria agagĩkorwo agĩ perform. Akenya nĩmokire na njĩra nene makorwo makĩruta mahũa mao. Gideon akauga "taina mũthuri wethere ciana, kũina ndaci ti kũhoya ngoma". Mũndũ ũngĩ haha agoka nĩ Mary akauga "so you have gone back to the world or is it earth", akang'aũka thĩ na mĩtheko akauga "anywho how wekĩte mathabu ma wana biũ". Ũguo nĩguo Mary arauga atĩ GACHATHI nĩahĩtĩtie mũno. Ũyũ akauga "do what you do best", kũhonoka ti kũrita. Ũngĩ nĩ MC Maisha akauga "back like you never left". Wambui akauga "your wife must be happy for the wise decision, welcome back". Dr. Edgar Thenge ũyũ nĩ mũini onake agakorwo akiuga "great one, welcome back, kũina nĩ wĩra o ta ũrĩa ũngĩ". Ona ithuĩ gũkũ tũgagĩkorwo tũkiuga GACHATHI wa THUO welcome back, ũrute wĩra. Mwĩrorere reke ndigĩre hau no ndũkariganĩrwo kũnjĩra mawoni maku nĩ marĩkũ thĩinĩ wa comment section.